And some senior parents will complain, especially generation yeno ito. Somehow just above the millennial lines and the millennials. Aciari ito nemo complain na tunadekeza watoto sana. Murato dia ciana. Yes. Which maybe they have a point. Tondu murere wa teneri tiguo wa riu. That is true. One ni maigua ta ciana turacie access ya maundu maingi muno. Mati understand ngoria mwana angitinda na remote ya TV. Agiria ginya muciari kuona news. Yes. Mati understand ngoria mwana angiakia burenda. Can I operate simple machinery? The microwave. Yes. They don't understand. How? Atude mwana agire kirerio thie ikare ngari ni atinde hau akie matawa hure waipa na radio na dorio. Mati understand ngori atere muthuri ciana nicio ciguragirwo baithikiri muthuri wako ndari baithikiri. Nimekuremwo. Matiere waguo. Undu ucio ndu magomanaga. Yes. You see, back in the day, simple machinery, including as simple as clockwork, we are no go zones. Hareciana. Thoguo agure thaa ya ruthingo. Ile yakinyaga ithaa ikarira alarm. Ujoke uthiate kumehutia guo ciurorie. Toka hapo. Who are you? No yuma bia tigana. Kwanja akorwo thoguo ni mu member handu athondekero ri na mbica yake na calendar. Ire mwana kamoto yake gaitha gakinya gutuini gwa thoguo ni tha inyanya. Toni mutongoria wa thathaite ya kahua. Yes. Matiere bagwa ciari aitu uria turahera ciana ani tuticiuragia mbica citu nyumba. Ati gotire mbica yaku hau onyitete mutumia ciande mumakite passport gacu. They don't understand. No, no, besides you know, unless you do some nice portrait, and not teneri. Ten on a style is yako uro besides the question no money to hagira. No, no, siya se jiri. The question one I'm more like carrot you to be carrot the hiki mogia kiana takikari the sia de. Those pictures are non-existent from our history. Neither we carry the mwe hade. Na murore breti mwana tamurada kwa yaki ya thogu. Actually, as a man used to insist, moikara eta odo. At ease. Attention. Mikuka kijeshi. Yes. Onogyo ile guoko bicha ile ho ete guoko ni uko horo. Odhokia bicha. Ni uruga bicha likiona ando ntonyatha hi. Rore mukuri ile kamera maitho. Na tonyatha toni. Kwesho ibate murathi photo shoot. Kauro bicha ginya mauthu ya kwacia na gwe. Mani mani to hagirwo. Ithuĩ tũgĩkũra some simple mechanical things. Where forbidden. Angĩkorwo nginya gwakia radio yarĩ mbara. Radio. Ũrakia wĩ tau. Are you a minister of state? Who are you? Radio. Are you the DO? Nithogu au mena fara aigwe radio kiaria. No wakirie. Ona nyokwa atakire mahinya mau. Ona no aba kumufuragi down. Yes. Radio ya thoguo murahutia inyui. Akimenyaga atiriri. Iyo bara ona ti yanyu. State yare ingirira. Nĩguo manya mwakio radio mũkũigua na gũkũ thĩinĩ inegene ũiguo thoguo na mami wanyu ndauga ndũkanume rĩngĩ we mũgatara wana ndauga ndũkahiũrĩrie mũnua rĩngĩ auga tu mũkehumbĩra rĩu gatema kwanja mĩciĩ ĩrĩa wakoraga and they were very rare rarer than rare acio location wakoraga nĩ mũndũ ũmwe mĩciĩ yarĩ ngari passion tena gutiare ngari passion ngari ona ari bikafu. Yes, guti mundu ngiaurie ngari ati ekuwe andu matianda sana uri ugigura ngari ati ni ekuwe andu na ti matatu.
Nĩ ngari ĩna karai. Ati kwaje rĩu maigua atĩ eka mwana karenyeranĩtie na borithi mũno athiriva ka mĩaka 9. Karĩa kaira. Yes. Kenyeranĩtie na borithi gatwarithĩtie mũtokaya. Kwanja hĩndĩ ĩyo ke highway. Na gathiĩte gũthi borithi nĩ iraremwo gũkaguthũra. They cannot fathom. How? Actually, iria marika maitũ tũgĩkũra. Magĩire college makĩhenio nĩ mũcukani manyitanĩire na Jezebel. Makĩrũma gambie ngari. Wakie ũrĩa wona thogu agĩakia. Na ya kane. Ĩkaruruma. Aume toro. Kana igue mũnungo wa betũrũ. Mũgũnda. Na hĩndĩ ĩyo nĩ betũrũ yaregiura. Atiga thecio harĩa uma. Nĩ wambaga gũthama mweri. Na nĩ nyũkwa wona rĩu agũthare. Wambe ohithio. Agitĩre muoyo. Tondũ nĩaremwo ũrĩa gũcira cira ũcio. Akona wega nĩ wambe ũthame. Weheranio na gĩkuũ. Ona gũkiri maũndũ wekaga. Thoguo atarĩ kuo. Nĩ kwanja pick up cia tene nĩ ciarĩ gacicio ka hamwe na kahingũragwo. He ũndũ wa kahingũraga. Akarutĩra ariũ a nyũkwa na arĩa a nyũkwa mũkana matikagerie gũkuuga. Gato ici ndĩcigue na thoguo. Njigue. Aingĩ nĩ mũmenya mũrutagio hamwe. Kũrĩ athuri marĩ na ngari bikabu na ciana ciake, they can count the number of times ngari ĩyo yana makua. Very true. Yes. Actually ona nĩ wakora mũrathi kũndũ kũmwe igongona ekume woike na mũtongi wake wa embassy. Inyuĩ mũũka na mũkĩra kana mũke na ciabara. Mũrathi ũrũkio na bara nĩ wega ũrĩkũ. Mwĩa inyuĩ. Who are you? Nĩ mwĩrehe. Mũmenye indo nĩ gwethwo cietha. Atĩ ũmũthĩ nĩ ũgũkora atĩ nginya mũthuri ũguo rĩrĩa buri mena kĩmwana gĩake nginya nĩ arakĩbundithia gũtwara ngari. That was unimaginable. Nĩgetha kĩ? Gĩa kũigĩra haha magũrũ-inĩ akuonie kũnyita kĩbana. Atĩ wakagie matawa wĩkaga wa ibahi na indicator. Weragwo thoma ũkagũra yaku ũmenye ũrĩa itwaragwo. Ũngĩigua atĩ nĩ wakuo nĩ ngari ya thoguo, either you are headed to the ICU or HDU, nĩ kũrwara. Na nĩ kũrwara ũtangĩkua. Yes. Na tondũ ndangĩhota wanyu nĩwe ũkũnyita hau mbere mũthiĩ thibitarĩ. Na nĩ egũthiĩ mũtige o thibitarĩ ambe athi kahĩrĩ ga gũtheĩrĩ. Mona atĩ mwana araingĩra atĩ wathiĩ nduka mwana akaingĩra ngari arangage gĩtĩ nginya agaikũrũkia icicio. Mwana atĩ thoguo na mbombo ya maĩ atĩ mwakie. Ĩno kwĩ mĩciĩ yakwa mbombo ya maĩ na ahũra maĩ agaita mũgũnda ndangĩhũra mbatie rũgongo nĩ mũthirũĩ. You are embarrassed. The concentration camps. Nĩ thaa 8 na 41.